Mũcemanio wa mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ gatagati ka mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na senator, gavana na ambunge othe a kaunti ya Kiambu tiga mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba na mũmbunge wa kaunti Ann wa Mũratha ũrĩa ũrĩ nja ya bũrũri ũthiĩte na mbere na gũtũgĩrio ta ikinya rĩa mbere harĩ kũnina wagagu wa ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũcuhĩrĩire kaunti ĩno. Na mwĩhoko mũnene mũno atĩ gavana etĩkĩra tũrute wĩra ũyũ wa Kiambu twĩ hamwe, gũtirĩ ũndũ tũtekũhingĩria andũ. Nĩ maraiguithanirie atĩ nĩ makũruta wĩra me hamwe na gavana na members of parliament, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Wanjikũ wa Kiambu arenda gũkorwo nakĩo. Kĩndũ kĩrĩa Wanjikũ wa Kiambu ena bata wakĩo no kũrutĩrwo wĩra. Mũcemanio-inĩ ũyũ atongoria Kiambu nĩ marahotire kwĩitũrũra na kuorota kũrĩa gũkoretwo kũgĩtuthũra wagagu, na mũthia-inĩ kũraiguithanĩrio atĩ gavana Kĩmani wa Matangi no nginya arĩkie thabarĩ ya kũihũria mathenya mothe thirikari-inĩ yake nĩguo andũ arĩa mamũrirwo nĩ thirikari hĩtũku mahote kweherio. Wa bata nĩ kũihũria iturwa cia andĩki akaru arĩa mekũrũgamĩrĩra honge itiganĩte na kweheria arĩa marĩ wabici-inĩ mũgarũ na watho ta CC ũmwe, mwandĩki wa rũhonge na mwandĩki wa kaunti ya Kiambu. No kiugo kĩrĩa tũraugire kĩnene mũno na kĩrĩa tũratarĩria gavana arute wĩra na MCA hatirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ aya nĩ andũ mathurĩtwo nĩ mũingĩ, agĩrĩirwo gũkorwo akĩrutithania wĩra, ndwagĩrĩirwo gũthondeka structure ĩngĩ o rĩrĩa structure ĩrĩa uhetwo nĩ watho ya MCA ĩho. Koguo wĩra nĩ tũkũruta na Kiambu nĩ kwega rĩu na kũngĩthũka rĩ ndigũkiuga. MCA nĩ marambĩrĩirie kũngania irore cia kũhagũra gavana, no rĩu mũnini wa president augĩte atĩ mũbango ũyũ wagĩrĩire kwamba kũrũgama nginya kũgĩe na mũcemanio wao ũrĩa ũgũtheria kĩrĩa kĩraritũhia ũnyitanĩri wa gavana na mbunge ya kaunti. Kũratuĩka ũritũ wa ũnyitanĩri ũyũ nĩguo tũmĩte gavana egucia mũtaratara-inĩ wa kũihũria iturwa imwe makĩria iria cirabatara uge wa mbunge nĩ ũmenyo wa atĩ arĩa ekwamũra mahota kũgũithio. Rita rĩa mbere aneana marĩtwa ma ciake, mbunge yagũithirie atano ĩkĩmũhĩtũkĩria atano. Members of county assembly ya Kiambu nĩ andũ very reasonable na metereire ona gũtuĩka nĩ magĩte na ihinda rĩa kwerewana na gavana, no rĩmwe nĩ gũbataranagia baba ũngĩ nĩgetha nake oke athikĩrĩrie na akahota kũnyitithania mũciĩ hamwe wega. Ona mbogo ititwaranaga ciĩ hamwe nĩ kwendana, itwaranaga nĩgetha ũru ũngĩũka magakĩhota kana igakĩhota kũhũrana na ũru ũcio. Kĩũria kĩa insurance ya kambuni kĩũmbe kũrĩa aruti a wĩra a kaunti no kĩratuthũra ndereti ona makĩria, no na angĩkorwo gavana anyitĩrĩire atĩ makinya mothe ma kuoya insurance ĩno nĩ marũmĩrĩirwo na yathũrimwo ĩkĩonekana nĩ yagĩrĩire aruti a wĩra a Kiambu, arerwo arahotomia ũtungata wa insurance ya thirikari ya NHIF. Seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa nĩ arĩkĩtie gũtemania kĩũria kĩa ũguni na waragania wa insurance ĩno kĩũmbe mbunge-inĩ ya Senate, na gavana wa Matangi erĩgĩrĩirwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago gũthathaũra. We as the people of Kiambu, we are ready and willing to put our house in order, and we are in order. We are in order. Tui haha na Kĩmani wa Icũng'wa, tuikarĩte haha na atongoria aya angĩ othe, Your Excellency, tũtingĩkũigagĩrĩra mũrigo wa Kiambu na mũrigo wa Kenya ng'ima. Watuonia njĩra ĩno, we will put ourselves together na tũrĩkanĩre na twacokanĩrĩra, we will do the things we are supposed to do. Atongoria nĩ marĩkĩtie gũthiminda ũiguithanio wa kũrutithania wĩra hamwe makĩria hatarĩ kwaũrana nguo kĩng'ang'a-inĩ na kũmatia ũnyitanĩri ũyũ, mendekithĩtie gũcemania o thutha wa mĩeri ĩrĩ kũrora makinya marĩa matacũkĩtio na kwarĩra mĩtaratara ya kwagĩrithia ũtungata kũrĩ aikari a kaunti ya Kiambu gũtarĩ na mũndũ ũraikĩrĩra wĩra wene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.